Ngai. Ũcio nĩ mũndũrũme. Oh. Shikilia. Nĩ kũraihu. He? Ũcio nake akamuona atĩa? Ũyũ nĩ kabagara kana cuke? Andũ othe arĩ kabagara. Kaĩ mũraira mũke memorize ũrĩa mũkũtũtica kuma Nairobi ithuĩ. Ĩ kutu cianga mũtirĩaga. Eh? He? Ũcio nake etagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Njanu. Oh, haiya. Sorry. Ĩĩ. Njanu wĩkaga atĩa gũkũ? Ndutaga na Unilever. Unilever nĩ Kampuni ya mafuta. Oh, nilikuwa nafikiria ati ni kuosha liver. Nilikuwa nafikiria ni kuosha muto. Ariu urutaga na maguta? Eh. Mwendagia maguta mariku? Even and Lovely, Vaseline, akina toes, akina everything to do in Unilever. Na riu ri, we riu niki ureka guku muthii woya ofu ni undu wa kabagara? Eh, ngũmweterera. Ah, thank you. Ndũratũma ngeithi. Eh, nĩ ndĩratũma kwĩ mami wakwa etagwo Pauline. Ehe. Ah, na mũthuri wakwa. Aya. Nĩ wĩinaga ũguo? Eh, nĩ ndĩmũinagĩra ũtukũ. Sorry. Ngai tu. Eh, eh. Nĩ gũkũ gũkuhĩrĩirie Meru na andũ acio a Meru nĩ andũ a njamba. No nginya mainĩrwo. Atĩ wĩinaga ũguo hwainĩ Eh. kuma thaa Kuma thaa 8 ciana ciakoma. cia ũtukũ. Eh. Ĩ kaĩ tũĩ kũ? Gĩthaa kĩu ti kĩongo mahĩtũkaga. Atĩrĩrĩ. Eh. Njugaga Gĩthũrai na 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 Kayore kaĩ gũkũ andũ mathũkire atĩa? Ngai. Mwaki. Na nĩ tũhoire tũkĩanjĩrĩria. Ĩ na twahoerwo. Rĩu we wĩinaga irĩkũ thaa 8 cia ũtukũ? Ciothe. For example, Ta rũu rũkũinagwo hau. Rũkũinaga. ta kĩrĩro tũno rũu ũinaga thaa 8. Ũinagĩra sitting room. Na rĩu tũtuanĩre nĩ mũthuri wake rĩu. Eh, aca. Shikilia. Ũcio nĩ haha mũtu acuhũke. Ũcio nĩ arathũkia igongona rĩa mũtu. Ha, ũkwenda kabagara kana ũkwenda apuroni? Eh, haja. Oire mũtu. Ũcio ũngĩ nĩ agĩũke. Twĩna ũngĩ haha.